Kuhitukia gwa ciringi mirioni 93.7 nĩ ministry ya kigina muthenya wa ira iria ciguteithiriria harĩ mihango ya guthurima thairi nĩ kurehete mweneni wate mutaratara wa kura ya mawoni ya kwaga gucerithirio, no ningĩ mbunge ya bururi ĩrĩ na itemi rĩa kunyita harĩ kuhitukia kigina kiu. Mbunge wa Molo Kuria Kimani akiuria speaker gwitia giikaro kia naihenya niguo kwarĩrĩria mbeca icio. So kira turenderea ni to be called for a special sitting na ninyonire announcement ya electoral committee ya finance ndagwira kwina nderete tuko tuna special sitting ya ku approve mbeca icio cia verification of signatures na ni no ndi hoyo horo wa BBI uke turekanie naguo niguo to focus na maundu maingi na kugerera ndumiriri iria yarekereirio ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC yugite ati ni yaheanire budget ya ciringi mirioni 241 iria yabataraga niguo kurikia mihango iyo na ihenya na igithingata mitaratara ya COVID-19. No thutha wa miario na ministry ya kigina igii uritu uria ugumeire bururi, ciringi mirioni 93.7 nicio ciraheanirwo. Muikariri giti Wafula Chebukati akiuga ati riu mihango ino ni kwambiriria. The first phase now is to do signature verification. And so when we finish that, now we jump to the next phase where the documents will go to the counties. Okay? Then from there will be another phase where the bill will go to the National Assembly, to both houses. Then from there the commission will now be able to frame referendum questions, and lastly then the referendum itself. Kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩratongoria mihango ya gutabania kura ya mawoni yaugite ati IEBC irabatara ciringi mirioni 1 guthurima thairi, kuona ni maheanite imwe cia thairi cirĩ njĩra-inĩ ya kĩmĩtambo. No IEBC ikiuga ni irabatara maabitha aingĩ a kuruta wĩra ũcio, na ningĩ yaugite kũruta na ihinda rĩa thikũ 85. Kuringana na gicunjĩ kia 257 gĩa gatiba ya bururi, IEBC ibatie kuoya ihinda rĩa mĩeri 3 guthurima thairi. Angĩkorwo nĩ kũiganĩra na thairi mirioni 1 harĩ mirioni 4 iria cianeanirwo, nĩ kuuga rĩandĩkithia rĩa kũgarũra gatiba nĩ rĩkũneanwo kũrĩ mbunge cia kaunti ciothe 47 nĩguo ciarĩrĩrie mutaratara ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gujiri.